Onjoria thoko-inĩ ya mahiũ taũni-inĩ ya Isiolo maugĩte thogora wa mahiũ na wagi wa agũri ũthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria, rĩrĩ ng'aragu nayo ĩmakũrĩire maitho na makaga wĩki ũngĩ oro tiga kwĩrorera mahiũ mao magĩkua. Kumanagia na moritũ maya, mũigana wa agũri arĩa mekinyagia thoko-inĩ ĩno ũthiĩte na mbere na kũnyiha, agũri magĩthamĩra mĩena ĩngĩ ya bũrũri, gũkũ riboti ĩkĩonania atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahiũ marĩa makoretwo makĩgũrwo kuma mwena ũcio wa Isiolo ikuagĩra njĩra itakinyĩtio kũrĩa iratwarwo, na ũguo gũcũngĩrĩria agũri hathara nene. Mali yetu nanunua anagonda kwa mkono wetu, hakuna makastoma. Ingine kama mimi nabeba wiki mbili wiki tatu amekufa. Hii nyasi tunanunua na pesa shilingi 400, mbuzi ukikula siku mbili sijui kama anatika tumbo anakufa peke yake. Ilikuwa tunakaa na mfugo, vile mfugo naisha hata watu naisha. Zamani tunasomesha watoto na hiyo watoto wamerudi nyumbani, wale wanunuaji wako hapa wamekusha. Kwa hivyo serikali kama hizo zede kuja hapa Isiolo, hapa soko yetu atusaidie, wamama ashikilie mkono. Wapati usaidizi ya kutosha. Tungeomba serikali wasaidie mama wetu, kwa sababu mama wetu wameumia kuliko watu wananunua mifugo. Hata afadhali angepatia pesa mama jisaidie nao. Nasikia hiyo mama atoe pesa, ingekuwa nasaidia mama, ingekuwa ni afadhali. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa onjoria a mahiũ Abdi Harake Fai augĩte kwa ihinda rĩrĩ marĩ na mabataro maingĩ mangĩenda marũmbũiyo, na ũguo gũikarĩte na kũrĩ thirikari ya kaunti ya Isiolo hamwe na thirikari nene gwĩka mĩtũkĩ na gũthugunda njĩra cia kũmahatũra kuma moritũ-inĩ macio, amu andũ aingĩ a kaunti ya Isiolo maroraga igũrũ ũrĩithia wa mahiũ. Binadamu hana ng'ombe, hana mbuzi, mali yote imekusha. Nyazi hata ile inakuja naye hapa watu wapati. Ukiona ng'ombe saa hata watu wa Red Cross juzi walikuja kusijia watu mbuzi, hata hiyo sio chakula ile binadamu nakula. Kuna majina wana community inaandikwa juzi, na hiyo majina wale watu wako na mali ndio walipata hiyo pesa. Sasa sisi watu wa community ya Isiolo North na Isiolo South tuko na shida sana. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA kaunti-inĩ ya Isiolo Omar Abdulahi augĩte ng'aragu ĩno ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ aingĩ na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩu, makĩria kumanagia na wagi wa mbura kwa ihinda inene. We were able to register the entire 51,000 households for upscalability purpose, but there's a number that is targeted for cash transfers. And we are now doing what we call community validation. Yeah, livestock offtake for slaughter to needy households and vulnerable communities is a good intervention area. Augĩte kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩgĩte gũtabanio wonanĩtie atĩ makĩria ma mĩciĩ 28,000 kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ irabatara ũteithio wa irio na mabataro mangĩ ma bata, ona gũtuĩka thĩna ũyũ waya gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. We are working closely and coordinating with the county government of Isiolo and His Excellency, among other agencies that work in this particular county, to actually intervene the situation. And there are around 15,000 persons that are currently on various types of cash transfer provided by different agencies and partners. Makĩaria hĩndĩ ya icera thoko-inĩ ya mahiũ ya Isiolo CC wa ũrĩmi, mahiũ na ũkũria wa thamaki kaunti-inĩ ya Isiolo Dr. Lawrence Mwongera hamwe na mũrũnawe wa ũgima wa mwĩrĩ wa Rio Garma maugĩte matũra ma Oldonyiro, Kipsing, Sericho, Garbatura, Chari na Cherab nĩmo mahatĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ thĩna ũcio. The livestock have nothing to eat, and the households which are being affected by this drought, which are in need of humanitarian assistance, there are 29,000 as of today, and that number is likely to increase if the situation does not change. And also the livestock which is affected is like Inoro TV, Peter Mwangi.